Tutiagĩrĩirwo nĩ gũtua ugitiri nĩ wagacĩrire na tukue ngoro kũiga maabithaa aitũ wa ugitiri bũrũri-inĩ wa Somalia. Ino niyo yuma mĩario ya President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya muthi wa gukunguira mbiraru ona kuririkana arĩa manatera mĩoyo yao mbara-inĩ mwena wa Gilgil. I want to state without any fear that I am proud to be your commander-in-chief. I have noted over the years the pride and confidence of our people in their defense forces, and this has never wavered. President augite nginyagia riu maabithaa KDF ni marutite wira wa kugitira bũrũri na njĩra ya wĩrutĩri na ũma ũndũ ũrĩa nĩ wa kwĩrahĩrwo nĩ Akenya othe. Our entry into Somalia in 2011 was informed by the threat that our nation faced then and now. And so we will continue to maintain our presence in Somalia under AMISOM until our security objectives and those of the international community are achieved. Agithie na mbere kugathĩrĩria wĩrutĩri wao, Kenyatta akimoria mathie na mbere kũrutithania wĩra na honge iria manyitanagĩra nacio nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩbango mĩega ya kwĩgitia hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩa na tharĩkĩra. Hĩndĩ ya mambura macio, famĩlĩ cia maabithaa arĩa makuĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ ikĩririkanwo. Angĩ arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ Minister wa ugitiri Rachel Omamo na Minister wa maũndũ ma nanja Monica Juma gatagatĩ ka angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.